Taũni-inĩ ya Garissa, magana ma andũ meyumĩrĩtie makĩenda mateithĩke na mũbango wa kũheo iratathi rĩa gũciarwo. Andũ aingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩrĩkana matirĩ na iratathi rĩrĩ nĩ tondũ aingĩ nĩ arĩithia a mahiũ a gũthama noguo makaremwo nĩ gweterera ihinda iraya rĩrĩa rĩrabatarania ũgĩko na iratathi rĩrĩ. Tulikuwa watu wa mfugo, hatukuwa tunajua birth certificate, wametusaidia njia mzuri ambayo tunatoa shukrani kwa leo. The way they live, these services is not available. Another thing is when somebody is asked, go bring this photocopy, bring this, bring that, it becomes they get discouraged. Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari na kĩrĩa kĩrateithĩrĩria aikari a taũni ya Garissa kuona ũtungata ũyũ nĩ kiugĩte nĩ harĩ bata ũtungata ũyũ ũkahanyũkagio gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ atungatirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. The other thing is misplacement. They normally misplace. And the other things, they don't have ID cards due because they are far away from where the ID is allocated or issued. Gũkinyĩria rĩu gĩkundi gĩkĩ kĩa haki na sheria nĩ kĩhotete gũteithĩrĩria andũ matanyihĩire 300 kwĩgwatĩra iratathi rĩrĩ rĩa gũciarwo. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.